ni ikombe rĩa gatatu rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria na tũkũheaga mweke wa kuona kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku na tũrũguti mũndũ ũngĩenda gũthika ũtonga wake kũndũ kũrĩa gũtarĩ na umithio nĩkĩo tũkũheaga mweke wa gũthoma maũndũ matiganĩte ma kĩwonjoria tũgakũrehera ataramu matiganĩte arĩa megũkorwo magũtarĩria ũrĩa ũngĩthika ũtonga waku ona ningĩ nĩtũkuonagia shares iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩongerera iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma ona ningĩ tũgakũngũrĩkĩra ciringi ũrĩa irathiĩ na mbere gũkorwo cigĩcenjania na ĩrĩa ĩngĩ ũgĩ wothe ũkũhotithagia gũkorwo wĩna ũgĩ wa mwanya nĩgetha ũthike ũtonga waku kũndũ ũngiumia nakĩo ngwĩraga hingo ciothe ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjaranĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @KamemeTV #kĩgunyĩ kĩa wonjoria ũndũ wothe ũngĩenda kũnjĩra kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjũria andĩka hau ũguo nĩtũgũkorwo tũgũcokeria na njĩra yerekereire mũgeni wakwa egũtũthomithia o ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere tũgĩthika ũtonga witũ na niĩ harĩrie mũgeni wakwa wĩ mwega ndĩ mwega mũno ngwenda ũgeithie mwĩrori wakwa ũmwĩre rĩtwa rĩaku na ũmwĩre wĩra ũrĩa ũrutaga mbere nĩ ngũgeithia mwĩrorei wa Kameme TV nĩ njĩtagwo Thuo wa Ngumbu na ndĩ ũmwe mwonjoria wa forex trading kana nĩ ũndũ ũcio tũreta wonjoria wa mbeca cia kĩgeni tũkĩambĩrĩria no wagwĩtwo ũhoro wĩgiĩ wonjoria wa mbeca cia kĩgeni ũgĩtarĩria mwĩrori na njĩra ndikandĩkĩru rĩ ũguo nĩ kuuga atĩa kuonjoria na mbeca cia kĩgeni nĩ kũgũra ta ndora nĩ kũrĩ mbeca iria ikoragwo tũgĩta hard currencies nĩ ta ndora Japanese yen euro na Great Britain pound oho nĩ tũkoragwo tũkĩendia na commodities ta gold na indo ta silver na maguta oil icio nĩ commodities iria tũdealaga nacio na kũgũra kĩndũ ta kĩu nĩ kuga atĩ no ũhote gũtonya thoko-inĩ rũcinĩ ũrore ndora nĩ ĩrahaica ũgũre tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũhaica nĩguo wagĩrĩire kũgũra na hĩndĩ ĩrĩa gũikũrũka nĩguo wagĩrĩire kwendia rĩu ũhote gwĩka ũndũ ũcio na thimũ yaku kana na internet ũtegũthiĩ physically kũgũra no ũkorwo nĩ ũrahũthĩra thimũ yaku kũgũra na kwendia hihi no ũkorwo ũkĩgathĩrĩria a Kenya kana andũ arĩa maratwĩrorera gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũcenjania wa mbeca ici cia kĩgeni ũtonga ũrĩa mũnene mũno ũkoretwo thĩinĩ wa wonjoria wa mbeca icio tondũ nĩ tũtradeaga o mũthenya ũmwe o mũthenya nĩ tũtradeaga $4 trillion icio nĩ mbeca nyingĩ mũno no ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ Africa yothe ndĩkoragwo ĩna share ikinyĩte even 1% ya mbeca icio thoko ĩyo nĩyo tũrenda kũmĩingĩrĩra tondũ Africa nĩ tũtuĩkĩte na ithuĩ nĩ tũtonyete thĩinĩ wa internet nĩgetha tũgĩe na share itũ thĩinĩ wa ũtonga ũcio ũgayanagwo o mũthenya nĩ thĩ iria ingĩ nĩ moguni marĩkũ mũndũ angĩtũngana namo thutha wa kũingĩrĩria thĩinĩ wa ũcenjania wa mbeca ici ũndũ wa mbere na wa bata mũno nĩ kũmenya ũndũ ũcio tondũ ti kuga atĩ nĩ handũ mbeca irathiĩ kũrũmwo na kana ti kuga atĩ nĩ handũ ũrahingũra ũgathiĩ mbeca igaikũrũka ta gĩothi aca no nginya ũthome wega ũmenye ũrĩa ũngĩka wahingũra account yaku ũhote kũmĩmanage wega na ũkorwo ũmanagete risk ciaku na njĩra ya kĩhoto ũndũ ũtangĩhota kũruzi mbeca ciaku no o hwainĩ kana o mũthenya ũkona nĩ wagĩa na kĩndũ kĩna tutari na njĩra ndikandĩkĩru nĩgetha mũndũ ũratũra nĩ ekũhota gũkorwo akĩmenya mũtaratara ũrĩa angĩhũthĩra kuma ikinya rĩa mbere nginya kũrĩkĩria nginya agĩe mbeca mũhuko-inĩ wake nĩ kũrĩ kambuni iria nene mũno iria ikoragwo ikĩruta wĩra ũcio na nĩ kũrĩ platform iria tũtradeaga nayo nĩcio twĩtaga MetaTraders kana MetaTrader 4, MetaTrader 3, MetaTrader 5 icio nĩcio tũhũthagĩra thĩinĩ wa trade na icio ikoragwo ciĩna makambuni manene mũno me thĩinĩ wa Rũraya marĩa makoragwo makĩact ta intermediary ithuĩ twaiga mbeca citũ kũrĩo nĩ mahotaga gũtũhe mweke wa kũhũthĩra platform ĩyo nĩgetha tũhote kuonjorithia nĩwe gũkorwo wewe manager wa mbeca ciaku ti atĩ nĩ ũkũmanagerwo nĩ mũndũ we nĩwe ũkũhota kũhingũra trade ĩrĩa ũrenda kũhingũra na nĩwe ũkũhota kũmenya rĩu nĩ yagĩa mbeca iria ingĩenda ĩgĩe nacio na we no ũkũhota kũmenya rĩu ingĩhinga faida ĩyo nĩ njega ingĩinũkia tatua ũratarĩria mũndũ ta niĩ Ngũgũ wa Karanja ndaigua ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca ta ici na wandarĩria nĩ ndamenya nĩkĩ batiĩ gwĩka atĩ ikinya rĩa mbere nĩgetha hote gũkorwo atĩ ona nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa thoko-inĩ ĩno nĩ wagĩrĩire kũgĩa na ũgĩ wa ũrĩa thoko irutaga wĩra mbere ta ũrĩa market kana thoko ĩyo rĩ ihana o ta ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ
nä rå magä rä ra maå ndå maingä ta environment ta å rä a kå rahana political maå ndå marä a marahana thä inä wa bå rå ri nä matå maga mbeca ciongerere value kana inyihie value to tå raria haha igå rå rä a kuongerera value ti hinya wa mbeca. Hinya wa mbeca nä tofauti na value ya mbeca. å rä a mbeca ä ratrade ihinda rä rä å ringanaga na environment ä rä a ä kuo. Ta rä u rä rä a tå rarä na gä thurano kwa njä ra nguhä nä å ronire må thenya å mwe tu Nairobi Stock Exchange ya tangatha atä nä ya lose dollar 130 billion må thenya å mwe. Uguo nä kuga atä rä rä environment ä rä a yagä ire kuo må thenya å cio politically nä yatå mire share iria ciothe ciuma thoko i lose value. Uguo å ndå å cio nä å ngä ateithirie må ndå å kå gå raga na må ndå nake å kwenda kwendia akamenya ihirä tiri ihinda rä a kwendia rĩu akamenya rĩu no agũrire tondũ nĩ ciagwa mũno nĩgetha arĩkĩendia cia haica. Mũndũ angĩbatara mbeca ta cigana gũkorwo akĩambĩrĩria wonjoria ta ũyũ? Angĩkorwo nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩria tiga kwambĩrĩria na mbeca nyingĩ, ambĩrĩria na mbeca nini ta ciringi kuma ta 10,000. Angĩkorwo nĩ kwambĩrĩria ũrenda kwambĩrĩria wone ũrĩa ũrahota gũtwarithia mbeca ta icio, wone nĩ cia gũciarĩra kuma 10,000 ta nginya 15,000. Rĩu no ũgĩthiĩ ũkĩongagĩrĩra kũringana na ũguo ũrona ũjuzi waku. Nĩ kũrĩ mbeca cia nenda-inĩ ta Bitcoin na Neurocoin. Hihi mbeca ici nĩ ikoragwo cigĩcenjania na mbeca ici cia nenda-inĩ? O thĩinĩ wa icio cia nenda-inĩ nĩ kũrĩ iria ikinyĩte IPO. IPO nĩ kuga initial public offer na igetĩkĩrĩkana mbeca ta Bitcoin, rĩngĩ gwĩtwo Litecoin na Ethereum na Ripple. Icio nĩ ikinyĩte thĩinĩ wa kuonjorithio na njĩra ĩyo ya rũrenda. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ ũrathiĩ na mbere kũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgĩa ũgĩ wa ũcenjania wa mbeca. Na kĩo ngwĩciria tũkwĩraga kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ gũthika ũtonga waku, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ĩkorwo ĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtũũria no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. Ona ningĩ no ũndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo gĩtũnĩ tũgũkorwo tũgũcokeria. Ũndũ ũmwe ndĩkĩtie gũkorwo ngĩona ũhoro wĩgiĩ mbeca icio na thutha wa gwĩka ũthuthuria, gũtuĩka no kwĩna brokers aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mũndũ abatiĩ atĩa kwĩgitĩra ndagagwe moko-inĩ matarĩ mega? Ũngĩkorwo wĩrirĩirie mũno ũhoro wa kwenda kuonjoria na forex kana njuge forex trading, mbere nĩ wambe ũgerie kũgĩa na ũgĩ kuma kũrĩ andũ arĩa mathomete wega ũhoro ũcio. Tũkamenya kambuni ĩno nĩ kambuni registered, nĩ rũmagĩrĩra mawatho mothe marĩa maigĩtwo nĩ thĩ ng'ima marĩa maroraga ũhoro ũcio wa wonjoria. Akorwo nĩ ta kũrĩa Cyprus nĩ kũrĩ andũ arĩa maroraga ũgerereku wa kambuni iria ciothe itrendaga, na ciothe nĩ ithimagwo na nĩ icekagwo wega mũno ta ũrĩa gũkũ twĩna Central Bank ĩrĩa ĩroraga mabengi mothe gũkũ, na kũu no taguo. Na no nginya ũrore wone kambuni ĩrĩa ũrandĩra nayo ĩna ũigĩrĩrĩku mwena-inĩ ũcio kũrĩa marĩ registered na mena wabici. Kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ ta ũhoro wĩgiĩ ta Bitcoin kana ũthiĩ ũhoro wa Neurocoin, nĩgetha mũndũ akorwo akĩgĩa mbeca abatara rĩngĩ akorwo ena kambiuta yake, akorwo ena thimũ na indo iria ciothe akoragwo agĩbatara nĩgetha akorwo akĩruta mbeca thĩinĩ wa rũrenda-inĩ. Nĩ indo irĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo nacio tuge atĩ ĩno nĩyo capital yake na ici nĩcio indo ciake cia kwambĩrĩria nacio? Forex trading ti ũhoro wa Bitcoins. Bitcoins nĩ mbeca o ta mbeca iria ingĩ ta ndora kana kĩrĩa kĩngĩ ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa wonjoria ũcio. No niĩ rĩrĩa ngwaria ũhoro wa forex trading njaragia ũhoro wa ũndũ ũtũrĩte kuo, na njuge indo icio wĩna kompyuta yaku kana wĩna laptop, kompyuta kana laptop kana thimũ ya moko ĩrĩa ĩna internet, rĩu indo icio nocio ũrabatara gũkorwo nacio. Mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa agethithimũkwo. Twanaigua ũhoro wĩgiĩ ta ndeci, andũ magoka magatunywo mbeca ciao. Twanaigua andũ aingĩ mũno mareyumĩria magatunya andũ mbeca. We wĩ ta mwonjoria thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ rĩ, ũngĩra atĩ andũ othe marakwĩra nĩ harĩ na ũma wa ũhoro ũyũ? Andũ arĩa mathiaga makerĩra andũ atĩ nĩ mekũmwonjorithia mbeca kana nĩ mekũmongerera mbeca kana nĩ maingĩhagĩria mbeca, andũ acio nĩ magĩrĩire kwĩhũgwo na hĩndĩ ciothe, tondũ ũhoro ũrĩa makorwo makĩhe andũ nĩ ũkoragwo wĩna gũtingiara. Ũhoro wa gũthoma forex no nyende kwamũrania na ndeto icio mũno, tondũ wathoma forex nĩ gĩthomo o ta gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ.
ona thiini wa university ungithoma uhoro uyu uguthoma thiini wa nyamu ya twita actuarial science na ni uhoro wa ku manage mbeca ucio ni undu wikaine na ti hindi wambiriria undu ucio niguo njiraga no nginya uthome wega umenye niki urari uhoro wakio na ndugetikire mundu guthie gukuonjorithiria mbeca na kuundumaini tondu uhoro wa forex udiraga na platform very open haria waiga mbeca ciaku ni urona account ahingura toria mundu ahingura account thiini wa bengi ugacoka ukame manage wega ni urona uria urame manage ni urona balance o toria uthiaga bengi ukona balance ya mbeca ciaku ni ukuhota kuona uguo na ni ukuhota kurumirira uria mbeca ciaku kana kuingira irainga kana kunyihanyia iranyihanyia ni undu ukuhota kwe managera we thiini wa computer yaku mundu agithukuma mbeca ta cigana muthenya umwe ni kuringanaga na mbeca iria uigithitie tondu ungikorwo uigithitie 10,000 ndungihota kuhinguraga biashara ya mbeca nyingi no hinguragire ka biashara kanini o uguo gathi ukionjorithagia kahora kahora ikiambatagira o hanini ni wari uhoro wigi githomo na ni njui murori wakwa nere yuria githomo kiu ri gia gukorwo tukiruta wira ucio ri mundu angikiona ku andu aitu mara deal no uhoro wa Facebook na maundu magiciria hi internet no ya gutonya Facebook na kuigua music giona ni twagire kumenya ati no tuvundithia andu aitu uria mangihuthira internet mahote gwithukumira na undu ucio ni undu ungimahotithia kugiraga mbeca icio cie thoko-ini yo makarehe guku bururi-ini no ikorwo njirenge ya remittance handu ha kurimit na njira andu mathiite ruraya ithuĩ no tukorwo guku no turahuthira internet yo tukagira mbeca icio ku tugoka tukongerera utonga witu guku bururi-ini githomo giki ri mundu abatara guthoma maundu mariku thiini wake ni ndinarutwo kiheri aria tonyete magathoma na makambiriria go trade na ngona ni marathondeka mbeca ciao o muthenya marikia guka cukuru-ini witu ni mundu ni oketu ehariirie gukorwo ati ni ekwatendi kirathi giake ta mweri mugima ategutiriria na athoma kirathi ki mweri mugima ni nguhota gukorwo ndi muthomithitie maundu mara mothe mekuhota kumuhotithia gwikagira mbeca ciake na akona faida kothi no ri no atire korwo ya kahinda ta kamuri umwe ni mbeca cigana mukorwo mukirihia tutira marihia kuringana na uria kothi yo yageire kurihio tondu andu aria merega gukorwo magithoma guku bururi-ini magathie kundu ta South Africa ni ira marihega kuma milioni 2 na magathie na mbere na mbeca ingi nyingi na ngarama ingi no ithuĩ turamaheire kabii ga ku introduce course ino makariha ciringi 25,000 tukamathomithia mweri ucio mundu akahota guthukuma ona akirikia guthoma ni tukorwo tumuteithĩtie kuhingura account yake na akambĩrĩria kumanage ta ciringi icio ciake 10,000 akemanagera we mwene na ona ahota kuba guku athukumĩte mbeca icio ni turi na mbeu njithi nyingi muno na aria maratukorwo magĩtũrora na angĩ matina mawĩra hihi nigetha mundu ta ũcio akorwo akĩteithĩka ri ũngĩmatara atĩ ũhoro wĩgiĩ kũingĩra mbeca ĩno ya ũcenjania wa mbeca ingĩenda kumera kahinda karia marahuthira thimu-ini ni kahinda kanene muno tondu mbeu njithi ni huthagira ihinda inene muno na thimu na ingĩenda kumera thimu yo mundu anyitite na guoko no imuteithie kuona mbeca cia mahuthiro make ona ategutegemea aciari yake na mbeca icio ikahota ona kumwe capital ya kwambĩrĩria wĩra ũrĩa angĩenda kuruta angĩkorwo no ende kuruta wĩra ũngĩ ni wega muno tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gutuhe uhoro ucio na njira yerekereire andu mareyuria mangĩkuona ku ukimeraga ciugo ciaku cia mwisho ithuĩ cukuru ũrĩa twambĩrĩirie wi haha Rwaka na Rwaka ni haha bypass hakuhĩ na Two River kana opposite Two River turi muka hau wetagwo Sahara West na Sahara West ni track mabudithio no uhoro wa hospitality marikia kumenya wira wa mikawa so kuma train na mikawa no itu maga train makamenya uhoro wa uria mangahota gukorwo mari andu mararuta wira wa ugendi na njira njega na marikia guthoma ona internship mekagwo guku tutitinda tukimatwara na kuja mageke internship marikia guthoma theory guku mathomaga practical mukawa-ini tukamabundithia riu uhoro wa mbeca ati mundu no oke guku athukume amenye kuigithia amenye kuruta wira wa mikawa na amenye maundu maingi na tukona ati mwanake ucio akone mwanake
tamwe ndi nao guku moimite na Ikuru ange makoima Mombasa na magoka guku guthoma na mundu ni arathoma maundu macio no kona mwanake ucio ni agia na wikinde ntwake na muno no wega muno tondu agutuhe horo ucio na njira njega ona ningi gukorwo kiruta nigetha ukorwo gwituhe horo ucio na njira ndikadikiru mwirori wakwa oturegwera mahita maingi tukuheaga mweke wa ukorwo tugikunia kuri ungithika utonga waku twina manu ohigirira uhoro wigie mbeca cia ucenjania na no wakorwo ukimenya uhoro ucio na njira njega na tukurete mweke wa ukorwo kiuria na ngwioka no uria kiuria giaku ni tugucokeria nigetha gutigirira ati ugi ucio no waoge na njira yerekereire kiriko ni thiri ngwire ni ndikumenyithio ria shares ciracenjania ire ihotomete ire ciongererekete ona ningi ngwire uria ciringi iracenjania ni ria ingi ihinda ni ria kinya wirorere. Uri na kiambiriria ndwaga kirikiriro na niho thorete uko tukirikiria tafarira yake gunyikia wonjoria no maita maingi ngutigaga na thimo ya mwanya guthiaga atiri marigiti ni tene mboga itana hoha ugu ni kuga atiri mundu ukagira tene agebanga akaruta wira wake nehota gukorwo ena umithio munene muno ni uru muno gukomaga tene ukagokorwo ucereirwo giukira na hindi urokira mawira ni marikite gukorwo makirutwo mundu uria ukagira tene ni akoragwo ena umithio munene muno thiini wa wira wake tukiugia atia handu hari othe turuta wira nigetha gutigira tafarire no etuike ya gukinyira na producer wa program ino gwitwo Muchai tugacokia ngatho cia mwanya gugutigana gukwira atiri thiina wega tigwona wega raria thayo itigiragia andu makonana nijitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo tutungane oro haha ihinda riu ringi thayo.